Ndirakwĩte mũratana mũthikĩrĩria wa rũgano mwana mwathani ũcio kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa Ngai rwĩga rwa mana harĩa twaragia tũkomanĩria tũgekĩrana hinya tukimenya maũndũ marĩa Ngai angĩenda tũmamenye thĩinĩ wa maandĩko na nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana nake tũtuĩkage a kũmũkenia na tũtuĩkage a kuona irathimo ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thabarĩ ya wĩtĩkio ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe na nĩ ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa ciana cia Ngai itwaranaga na ithe wao ũrĩa ũtonagwo ũrĩa wĩ matu-inĩ na njĩra ya wĩtĩkio. Maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha wĩtĩkio witũ ũgacĩre thĩinĩ wa Ngai kana nĩgetha wĩtĩkio witũ ũgĩe na ũhotani na tuone maũndũ marĩa Ngai angĩtwĩkĩra tondũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie na Ngai nĩ ateithagia arĩa mamwĩtĩkĩtie. Ũrutani ũcio nĩguo tũkoretwo twĩ naguo tũronire mũthenya wa ira atĩ no nginya wĩtĩkio waku ũkorwo wĩna ũgwati. Nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ risk. Na gĩthũngũ tugaga risk na return ithiaga hamwe kana ũgwati na kuona maumĩrĩro itwaranaga hamwe. No ta ũrĩa ũtangĩoya ũgwati kana ikinya rĩa kũhanda mbeũ yaku. No ũkorwo na mbeũ cia mbembe kana mboco. Na rĩu ici nĩ kũhagĩra gĩtheri-inĩ ĩrĩe. No woe ikinya rĩa wĩtĩkio gĩacia ndigũcirĩa ngũcitwara mũgũnda thiĩ ndĩcihande ndĩcithike Ngai nĩ ekũria mbura na mũthenya ũmwe nĩ ngaĩrĩa ciĩ nyingĩ. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Ũroya ikinya nĩgetha wone ũrĩa Ngai angĩka. Ũguo noguo Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhanda? Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa wĩtĩkio ũngĩoya? Nĩ risk kana nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkĩra thĩinĩ waguo nĩgetha wone maumĩrĩro mũndũ ũrĩa ũrehokera Ngai atuĩke wa kũwĩka. Na reke ngwĩre Ngai nĩ mwĩhokeku ndarĩ acionorithia mũthingu wake ũmwĩhokete. Mũthĩ ndĩratwaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na ciĩko. Morutanĩria marĩa tũkoretwo nakĩo kiumia gĩkĩ maingĩ makoretwo me ciĩko iria ironania wĩna wĩtĩkio. Ndamenya nĩtũigire last week no nginya umbũre. Tũgĩcoka tũkiuga atĩ no nginya ũkinye handũ atĩ nĩ ũreka atĩa nĩ ũrathĩka nĩ ũronania nĩ ũrathĩka nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa Ngai akũhete. Ona wagĩa na ũndũ fulani werwo ũndũ nĩ Ngai ũkawathĩkĩra tondũ nĩ ũramenya nĩ harĩ na umithio na nĩ kũrĩ maũndũ mega ũkuona wathĩkĩra Ngai. Ũhoro wĩgiĩ gwathĩka, ũhoro wĩgiĩ kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio kana ũgwati wa wĩtĩkio, icio nĩ ciĩko ũronania atĩ wĩna wĩtĩkio. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuo. Ndũngĩtũra tu wĩra waku no gũtwĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndĩna wĩtĩkio no tũtirona ciĩko iria iraumana na gwĩtĩkia kũu gwaku. Gĩthomi kũrĩa Jakubu wake 2 mũraini wa 17 Jakubu arĩ mũriũ wa ithe na ũmwe wa nyina na Jesũ. Na ici nĩcio ciugo iria araria thĩinĩ kũrĩa Jakubu 2 mũraini wa 17. Ũguo no taguo wĩtĩkio mũtheri ũtarĩ na ciĩko ũhana nĩ mũkuo guo mwene. No mũndũ no uige atĩrĩ weri ũrĩ na wĩtĩkio na niĩ ndĩna ciĩko. Nyonia wĩtĩkio waku ũrĩa ũtarĩ na ciĩko na niĩ nĩngũkuonia wĩtĩkio wakwa nĩ ũndũ wa ciĩko iria njĩkaga. We nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe, ũguo nĩ wega. Onacio ndaimono nĩ ciĩtĩkĩtie ũguo na ikainaina. We kĩrimũ gĩkĩ nĩ ũira ũrakĩenda wa kuonania atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ wa tũhũ. Githĩ Iburahĩmu ithe witũ wa tene ndatuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩa etĩkirie rĩrĩa arutire mũriũ Isaka kĩgongona-inĩ. Mũtigũkĩona atĩ wĩtĩkio wake nĩ warutire wĩra hamwe na ciĩko ciake nĩguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio ciake. My brother na my sister, kiuria kĩrĩa Ngai arakũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciĩko irĩkũ ũreka cironania wĩna wĩtĩkio. Nĩ ũkoretwo ũgĩtĩkia mwaka wa 2023 nĩ mwaka waku wa kwambarario wa kũneneherio hema wa kuona wega wa Ngai ũgĩkũigana. Nĩ ciĩko irĩkũ ũreka nĩgetha wone Ngai agĩka ũguo? Nĩ mawĩra maigana hihi wĩtĩirwo no karega kũmapacu kana ũkamaruta na guoko kũregeru no kaga kuona Ngai agĩkũrathima?
wi murutwo ni uratura Ngai ni guthie kirathi kiu kingi kana Ngai ni gukurathima na maundu manene no nduthomaga heretha ni twiraga atiriri mutikana gweterete uria Jehova Ngai wanyu na itheru uguo ni kuonania atiriri wi na itheru tondu ni uretikia Ngai ni gwika uu no uria wagio ni gukorwo gika nigetha wone Ngai agika undu ucio ndureka nira gwitikia Ngai ni ngari ni guthie no ndurenda kumitwara urakienda atia witikio witu my brother na my sister unyitithanagio na ciiko kana wonekanaga ni undu wa ciiko iria tureka na nikio tureuria atiri ni ciiko iriku tureka nigetha tuone Ngai ari hamwe na ithuĩ ti murwaru ndahoya Ngai ni ekuonia no ni nguthie nyone ndagitari tukahanera matathiaga thibitari kuu ni kugeria Ngai tondu Ngai ni ahete andu ugithii thibitari uthii urorwo ni ukuhona ni uraturacika ni undu wa mbeca na ni wetirwo wira thii urute wira ucio no urute wega na ni ukuona Ngai agikurathima na mbeca iria uramwihokera ni egukuhe ni atia Ngai arakwira wike muthenya wa umuthi nigetha wonanie ciiko iria iramba witikio waku kana iria irarumanaga na maundu maria witikitie witikio utari na ciiko ni mukuo Ibrahimu onanirie giko akionania ni njitikitie ni atia Ngai arakwira wonanie giko muthenya wa umuthi wonanie ni witikitie reke tuhoe Twagucokeria ngatho iro Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku oro ringi waturirikania witikio utari na ciiko ni mukuo ni wega witikio uria twinaguo tuthingate na ciiko iria tureka teithia my brother na my sister haria magiro ni gukorwo makioya ikinya ria witikio ni undu wa gwika undu muna Mwathani mayurie na roho waku umatongorie nigetha mone uhotani waku na mone guoko gwaku gukimarwirira thiini wa witikio uria mari naguo twagutena ni twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega my brother na my sister yorera kuma Facebook yorera kuma YouTube thegi ndu wa comment ciaku thegi ndu wa gucia time yaku nani no gatwika kirathimo ona gucia message ino twite kirathimo kuri mundu ungi Ngai akurathime na gwike wega na ciiko ciaku cia witikio Ngai atwike wa gucirihiria wi murathime na wikirathimo tidia thayo na asante sana thank you muno